tore wa muhidete no kamufanya edai yani na Jehova Ngai tafuru wanda tena ni mori kumida to Jehova Ngai matuko make okamadeka okamabanga no kamakinyaneria Jehova Ngai igogona rere mwathani thethini waku Jehova Ngai na tugatari na thejeri Ngai yaku ate kuma theke no mwathani wikirere mwaria mwathani kuthethini wagikoro gike mwathani magogona mamone kuma kuri we Jehova Ngai ona aini ona andu a family Jehova Ngai ithuthere ngoro cio mwathani toge gwetaga korwo wekiambereria gitagate ona kirekiriro gutire Ngai mwega gutire Ngai ungi mwega ugukira wewe muiguatha we kihoti na we Ngai muthingu kiamukire ngumo na goci ne ciaku ciothe in the mighty name of Jesus we pray and believe na ritwa ria ithe na ria mwana era mutharu ni gutuike guo amen. Thank you. Tugibangwo aini aria megututeithia gukua mwiri nigetha tugi proceed twambiririe igongona. I don't
turugamite uguo mutungatiri aidaga. Thank you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitukwenda kumwamukira thiini wa gikaro giki nigetha tugie na ihinda ria kuhurukia Gibson Kioi na turia turamui muno Kioi Junior muthenya uyu wa umuthi muigue munyititwo geni muno guku mwina kuja mugwitaga Kabiti na nitugucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mweke uria atuhe. Rekei tugie na ihinda ria kuhoya nigetha twambiririe. Gwakinya ni mahoya uria wina ngufia na ti ya kigongona ugakimiruta nigetha tugagikinyukia. Mwathani ni twanyiha mbere-ini yaku ni tukwenda gucokeria ngatho na gugutia. Watumbire uri na gitumi giaku na gutuiga uturo-ini uyu Mwathani ni mubango waku. Riuka ritu tutioi ona riuma kuo tutioi na nikio tuheaga mweke Mwathani wa guikara kuo na ugaturirikania ni kuri hindi gakinya tucoke kuria twaimire. Na riu mahinda ni makinyite ugatuhe mweke wa kumagaria mwiri wa Gibson tweneana moko-ini maku nigetha ututongorie maundu-ini mari mothe makiria maundu mothe. Unyitirire family na njira ya mwanya, unyitirire arata na makiria gikundi kia aini kiria marainaga nake na andu aria othe mamukuhiriirie na njira ya hakuhi. Uturirikanie Mwathani guku tutiratura tukiambia tugithie na mbere na tukirikia no twage kuona maundu mangi no ni tukwenda gukuona ona utwiguuririe ritwa-ini riake Kristo Mwathani witu. Turugamite uguo tuthie na mbere na igongona. Mwathani aroikara na inyuĩ andu a Ngai. Andu aria mokite kumagaria Kioi Junior muriega thiini wa Mwathani. Ndĩrenda tuthome rũgano na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Paul Rufus. Ndĩrathoma rũgano rwa mũrata. Rũgano rwa mũtigaire Gibson Kioi wa Irimũ. Rũciarwo. Mũtigaire Gibson Kioi wa Irimũ aciarirwo mweri 22 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 1987 itũra-inĩ rĩa Kĩgoro, Maragwa Ridge, Murang'a County. Ni aciari ake nĩo mũtigaire James Njenga Magua na Irene wa Irimũ Kioi. Ararĩ mwana wa kana. Maciaranĩirwo na Susan Wambui, Sospita Magua niwe Magua Kioi, Penina Wanjiru, Francis Mwangi na Emily Waithira kana DJ Emmy unyinyi wake. Mũtigaire Gibson Kioi wa Irimũ ni arerirwo ta ciana iria ingĩ na ni athikagira aciari ake. Ni ateithagia wira wa muciĩ ta kurima na gutungata mahiũ. Gĩthomo. Mũtigaire Gibson Kioi wa Irimũ ni ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kiugũ-inĩ Primary School mwaka-inĩ wa 1994 nginya mwaka wa 2002 rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCPE. No nĩ ũndũ wa ũrĩa endete gĩthomo ni acokerire kĩrathi gĩa kanana cukuru-inĩ wa Kiambaba Primary School mwaka-inĩ wa 2003 na akĩhĩtũka wega. Ni acokire agĩthiĩ Nairobi kũrĩa ambĩrĩirie kwĩruta ngita o agĩthiaga na mbere na mathomo make. Kanitha. Mũtigaire Kioi Junior ni abatithirio mwaka-inĩ wa 2000 kanitha-inĩ wa ACK St Luke's Kahuho na thutha ni acokire akĩigĩrĩrwo moko mwaka-inĩ wa 2002. Mũtigaire Kichukui o akĩrutaga kũhũra ngita ni aingĩrire bandi-inĩ ya mamawe niwe Kamande wa Kioi na magĩthiĩ na mbere kũruta wĩra kwa ihinda inene na thutha ũcio akĩrũgamia wika na gĩkundi kia Orchestra Kabiti Boys wĩra ũrĩa ararutaga nginyagia kũhurũka gwake. Ni ararekereirie nyĩmbo nyingĩ ta Nĩ Ũnguaga Wana, Kĩrimũ Taniĩ,
suicide note, hypothermia, mundu wina hĩa na ingĩ nyingĩ. Ndwari. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimũ aratũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kũrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ wa 2024 ũyũ tũrĩ, nĩambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ na akarigitĩrwo thibitarĩ-inĩ ngũrani ta Beacon of Hope Mission Hospital Ongata Rongai na Guru Nanak Nairobi. Kũrĩ mweri 28 mweri-inĩ wa ĩna mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, nĩaguthũkĩirwo nĩ ndwari ya naihenya na agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Rwaraka Uhai Neema, kũrĩa atangĩkĩirwo agĩcoka agĩtũmwo thibitarĩ-inĩ ya KU Referral Hospital na agĩkoma. Nĩathire na mbere kwamũkĩra ũrigiti. No kũrĩ mweri 29 mweri-inĩ wa ĩna o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, Mũtigairĩ Kĩoi Junior nĩeheirwo nĩ mwĩrĩ na kũrĩ ta thaa 3 cia hwaĩ-inĩ nĩahurũkirio nĩ Mwathani. Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimũ arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 37, 37 years. Nĩatiga mwana ũmwe wa kairĩtu na nĩwe Rita Wairimũ. Nĩ Ngai waheanire Mũtigairĩ Gibson Kĩoi Wairimũ na no mũcokera rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Nĩtũrakwendete no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka ũhoro Kĩoi Junior na mũini tũrendete. Thank you. Mũthuri ũcio nĩahũrĩrwo rũhĩ wega nĩ tondũ nĩatũthomera rũgano na nĩtũthiĩte wega. Nĩtũkwenda gũthiĩ tũhanyũkahanyũkĩte nĩ tondũ he kĩndũ tũtangĩhota gũ-control, no tũhote gũ-control mĩario itũ na mawĩko maitũ, no tũtingĩhota gũ-control igũrũ, na nĩtũrona hena ũndũ rĩrathiĩ rĩkiugaga. Twakinya hau nĩtũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa mĩario ĩtarĩ mĩingĩ, na tugaga ĩtarĩ mĩingĩ nĩ tondũ rũgano nĩ rwandĩke. Waheo mweke ndũgoke kũhunjia tondũ tiwe ũrahunjia. Waheo mweke ndũgoke kũnyitana ũgeni tondũ nĩ kũnyitana ũgeni. Waheo mweke ndũgoke kwĩranĩra kĩna tondũ tikĩo werwo wĩranĩre. Werwo warie handũ-inĩ ha bamĩrĩ ndũkarie handũ-inĩ ha thoni. Werwo harie handũ-inĩ ha thoni cibu we gũkũ ndũkarie wa cibu, nĩgetha tũhote gũthiĩ tũkinyũkĩtie na nĩgetha tũhote gũgĩkinyũkia ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo twakinya hau nĩtũgwĩta mwaria wa bamĩrĩ ũrĩa ũkwaria egwĩtwo Nancy Shem. Nancy Shem niwe ndĩrerwo kwaria handũ-inĩ ha bamĩrĩ. Ndĩrerwo ngari ĩrĩa KDP gwĩciria weheria wahingĩre ĩngĩ akorwo nĩ wakĩeheria, akorwo ndũkĩeheretie ũkĩeherio biũ. KDP 914U, KDP 914U, mwaria wa family Nancy Shem. Pastor, okay, ndĩrathoma ũrĩa njĩrĩtwo Pastor Shem, nĩkĩo aikarire thĩ. Karibu sana mchungaji, ũkĩrĩ handũ-inĩ ha family, nake mũrata handũ-inĩ ha arata othe nĩ aingĩ, gĩtaũ warũ Ngai nawe wĩharagĩrie nĩgetha warie handũ-inĩ ha arata. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na tũkamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Pastor Shem, na mũciĩ ndĩ mũthoni wa mũirĩtu ũcio ũkũrũgamĩte hau wĩtagwo Nancy. Na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ mwanake ũyũ nĩ mwanake mũnini, mwanake ũyũ witũ ũgwĩtwo Gibson, na he mũndũ wĩigire akiuga ithandũkũ inini nĩrĩo rĩkoragwo rĩrĩ iritũ mũno, na nĩ ũhoro wa ma. Rĩrĩ ta bamĩrĩ nĩ ithandũkũ nĩtũritũhĩire, no ningĩ tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũkire mwagĩtũnyitĩrĩra na tugetĩkĩra ũũgĩ wa Mwathani, tondũ maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Hebrews ibuku rĩa Abrania 9 mweri wa
47 kiugo kia Ngai kiugaga it is appointed for man to die once and after that judgment. Nĩ mwĩthiĩri ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩwe nĩma ũguo rĩrĩa ũraria cia mũndũ rĩ ũkamenyaga onawe wĩna kĩraka wĩkĩra na ũkaragia ũrĩa ũramenya. Kĩoi nĩ mwana wakwa na Kamande nĩ mũira, mwana ũcio nĩ niĩ ndĩrete kuma Nairobi na tũratũire nake thibitarĩ yo ũraigua ararĩ Rongai-rĩ nĩ niĩ ndamũtwarire twĩna mwanake wĩtagwo Njenga. Nyina Njenga amũrugĩra nginya acoka raini biũ. He mũthenya ahona biũ nĩ ndathire kũmũcerangia nĩgetha acokie raini nginya mũtwe. Na mwana ici nini mũtige kanyamũ kangĩ wega kũmeria ũkanyua tũmaĩ kana turungi tondũ no ũrabatarĩka. Na bwana chief hau nĩ ũkũgweta o hanini ndakĩera. Rĩu mwanake ũcio ahona biũ-rĩ nĩ anjĩrire na kanua gake na Ngai nĩ mũnene tondũ nona nginya nĩ ndaimũka nginya magũrũ. No ũnjĩtĩkĩrie thĩ Ngai nenda cio ndĩreterwo Naivasha kwa mũthuri wĩtagwo Jimmy wa Kĩonge. Kĩoi nĩ athire twambire gũceranga, twathire thikũ ta 5 ngĩmũtwara Ruito Gito, tukiuma Ruito Gito tũgĩthiĩ Tanzania, kuma Tanzania tũgĩthiĩ Taveta, kuma Taveta tũgĩthiĩ Voi, kuma Voi twararĩrĩire mũtitũ wa Ndei. Mweri 12 tũgĩũkĩra tũgĩthiĩ o Rongai tũgakinya mweri 13 nĩ athiaga kwa Jimmy wa Kĩonge kũina. Tũgĩkinya thaa 5 cia mũthenya no ainaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ. Ngĩmwĩra reke tũthiĩ tũceracere Naikuru. Nĩ twathire na tũgĩcera biũ no twĩ stem tũgĩcoka-rĩ Kĩoi akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ingĩakwa itarĩ ndathiĩ Naikuru. Ngĩmwĩra korakwe. Mĩario ĩgĩkinya hau tũgĩkinya na ngĩmũtiga wĩra na makĩenderea marĩ na mũtumia wĩho rũgakogeithia andũ anini. Ũcio nĩwe ndamũtigĩire Kĩoi. Niĩ ngĩcoka Rongai kĩndũ thaa 4:30 cia ũtukũ. Ndamatigire na nĩwe wamũragĩra ngita. Koguo na Kĩoi-rĩ gwakwa-rĩ mũtungatĩri reke ndĩmwĩre Kĩoi arathire mũndũ wa Ngai na mũhonoku tondũ ararĩ na Bible na ngita. Mũndũ ũcio nĩ wa kũrĩa kũngĩ kweli. Ningĩ ngoma nĩ arĩ kĩndũ gĩake. Githĩ ti kũiyaga na mũramũhingũrĩra mũrango nĩkĩ? Thayũ wa Ngai na Ngai amũrathime. Mũthuri ũcio nĩ ahũrwo rũhĩ rwegega gũkĩra rũu. Asante sana Bwana Gĩtaũ nĩ tondũ wa kwaria na njĩra ĩyo. Mũndũ gwĩtwo neighbor arĩ maũndũ maingĩ tiga mũkorirwo mũtunyanĩte mũhaka. Mũndũ gwĩtwo Mũgwĩmi no ciugo itarĩ nyingĩ. Erwo Bwana Mũgwĩmi handũ-inĩ ha neighbors. Mwathani agocwo rĩngĩ hamarĩtwa nĩ Mũgwĩmi ũguo mwaigua kana neighbor wa mũciĩ ũyũ na wa kerĩ nĩ niĩ mũthuri wa itũũra rĩrĩ. Koguo niĩ no ngatho ngũcokia nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩũka itũũra rĩrĩ, andũ a itũũra rĩrĩ na matũũra mau mangĩ matũrigicĩirie. Njokerie ngatho andũ a Nairobi nĩ ũndũ wa ũrĩa marutĩte wĩra mũnene na wĩra wa gũtũrehere mwĩrĩ wa mũtigairĩti Gibson Kĩoi. Ndĩracokia ngatho nyingĩ biũ na ngauga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nguoya kamweke gaka in behalf of administration njĩte our assistant chief nĩgetha ariauga Hau nĩ hakwa. Ngũkũhete wa neighbor, thank you. Rĩu twaima hau tũgũthiĩ tũthiĩte nĩgetha tũthiĩ tũthondekete mahinda nĩgetha tũgĩkinyũkie. Bwana asifiwe. Ndĩrathiĩ ngĩgarũraga program nĩgetha kinyũkia wega nĩgetha tũkinyũkie na o hau akĩmwĩtĩra-rĩ ndũĩ athuri matikararagio mũno. Rĩu twĩte assistant chief nĩgetha nake acoke atwĩtĩre chief nĩgetha tũthiĩ tũkinyũkĩtie.